Kia mbere, guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 8 kamweri ka 26 nginya ka 30. Roho nake nĩ atũteithagia wonje-inĩ witũ nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra ena mũcayo ũtangĩgweteka. Nake Ngai ũrĩa wonaga ngoro citũ thĩinĩ nĩoĩ meciria ma Roho, nĩ ũndũ Roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra atheru harĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. Ningĩ nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Nĩgũkorwo arĩa Ngai athurire o tene nĩ amamũrire mahane ta mũrũwe, nĩgetha mũrũwe atuĩke irigithathi harĩ ciana nyingĩ cia ithe ũmwe. Koguo acio Ngai amũrire nĩo etire, nao acio etire nĩagĩire ũiguano nao na akĩmagocithia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 13. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ũtugi waku nĩguo ndĩhokete niĩ Mwathani. Ũtugi waku nĩguo ndĩhokete niĩ Mwathani. We Mwathani ndora ũkĩnjokeria ũhoro, ta tũma maitho makwa mathere, ndikae gũkoma toro ũrĩa wa gĩkuũ, thũ yakwa ndĩgakiuge nĩ hĩndĩ ya hota, nao amuku akwa matigacanjamũke ndenyenyeka. Icokia: ũtugi waku nĩguo ndĩhokete niĩ Mwathani. No niĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete, ngoro yakwa ĩgagĩcanjamũkĩra ũhonokio waku. Nĩ kũina ngũinĩra Mwathani, amu nĩ wega mũno anjĩkĩte. Icokia: ũtugi waku nĩguo ndĩhokete niĩ Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, gũtirĩ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:22 nginya 30. Nake Yesu agĩthiĩ erekeire Jerusalemu, agereire icagi-inĩ na matũũra-inĩ akĩrutanaga. Nake mũndũ ũmwe akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, anga no andũ anini makahonokio? Nake Yesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, mwĩrutanagĩriei gũtonyera mũromo ũrĩa mũceke, nĩ ũndũ ti-itherũ andũ aingĩ nĩ makageria gũtonya no matikahota. Hĩndĩ ĩrĩa mwene nyũmba agokĩra ahinge mũrango, inyuĩ mũkambĩrĩria kũringaringa mũrango, mũrũgamĩte nja mũkiugaga atĩrĩ, Mwathani, tũhingũrĩre. Nake nĩakamũcokeria atĩrĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa mumĩte. Na inyuĩ nĩmũkamũcokeria atĩrĩ, twarĩaga na tũkanyuanĩra nawe, na nĩwarutanagĩra njĩra-inĩ cia matũũra maitũ. Nake nĩakamũcokeria rĩngĩ atĩrĩ, ndĩramwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa mumĩte. Umai harĩ niĩ inyuĩ andũ aya aaganu. Hĩndĩ ĩyo nĩmũkarĩra na mũhagaranie magego, rĩrĩa mũkona Ibrahimu, Isaka, Jakubu na anabii othe ũthamaki-inĩ wa Ngai, o rĩrĩa na inyuĩ mũgakorwo mũikĩtio nja. Na rĩrĩ,
andũ nĩ magoka moimĩte mwena wa irathĩro ona wa rũgongo na wa kĩanda iruga-inĩ rĩrĩa rĩgakorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa rĩu me thutha magatuĩka a mbere na arĩa rĩu me mbere magatuĩka a thutha. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũtheru Paulo aratũtarĩria atĩ Roho Mũtheru nĩ atũthaithanagĩra kũrĩ Ngai Ithe witũ nĩguo wendi wa Ngai ũgekĩkaga mũtũrĩre-inĩ witũ. Na wendi wa Ngai nĩ atĩ tũgaikaraga wendo-inĩ wake nĩguo tũkegwatagĩra indo ciothe njega iria ciumaga kũrĩ Ngai, namo maũndũ mothe makagacĩra kũringana na mũbango wa Ngai. Na twetĩkĩra gũtongorio nĩ Roho Mũtheru nĩ tũrĩtuĩkaga a gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.